Waya gũkorwo nĩ ũcemanĩtie na mũthemba wa mbica ici. Nĩ mbica cigucĩrĩirie aingĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria iria ciracanjamũra mũingĩ kumana na ũrĩa cithondeketwo, hihi nĩ ũndũ wa gũkorwo irĩ na ngũrani na iria tũmenyerete. Kwa mũhiano mbica-inĩ ta ĩno nĩ mũirĩtu ũrateng'erio nĩ ngũkũ nene kũmũkĩra. Haha naho akonekana arũgamĩte igũrũ rĩa mũtwe wa mũndũ akĩmũceha akĩhũthĩra banga, na mbica-inĩ ĩngĩ nayo aikarĩire irio mũthemba wa mũkimo, mbica ĩrĩa yumagarĩtio na ndũmĩrĩri ya atĩ nĩ nyama aretha thubu-inĩ. Na nĩguo kũmenya mwene wĩra ũyũ na ũrĩa ngumo ya wĩra wake ũtambĩte ta mwaki wa nyeki, nĩ tũcerete mũciĩ gwa Catherine Chepkemboi, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 25, na kũrĩa tũramũkora arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya oro mũthenya. Na kwanga nimependa picha kuanzia kitambo. Sasa nika decide nikasema nitakuwa nikipiga mapicha alafu nifungue page yenye nitakuwa nikizipost. But saa my better half akaniambia, what if ukikuwa mdogo kwa hizo mapicha zisikuwe tu ni mapicha za kawaida. Sasa ndio hapo hivyo sasa ndio Mini Cheps ikaanzia. Appreciate, wengine wananiambia, mwingine anaweza niambia maybe amecheka tu venye ameanza tu kuona hizo mapicha, amecheka ya na hizi stop kuziangalia. Mbica ici gũkorwo cigĩtherema nenda-inĩ cia ũkinyanĩria oigĩte nĩ ũndũ wa mũkorire atekwĩrĩgĩrĩra kuona ambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2019 na ciumia 2 hĩtũku mũthĩ wa wendo o ta mũtugo wake athondekire mbica ĩno na akĩmĩikia rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook ĩrĩa oigĩte nĩyo yatũmire wĩra wake ũkamenyekana. Ilikuwa on a Valentine's Day. Ya, nilitengeneza ya hiyo ya Valentine's alafu nikaipost hiyo day ya Valentine's. Sa okay, normally nikizipostingi haziendangi vile. Yeah, so nikapost tu kama kawaida, siku ikaisha tu hivyo. So on Monday asubuhi nikapigiwa na beshte yangu akaniambia unalala nini na una trend. Sa nikaamka nikaingia Facebook ndio nikaona ya watu wameshare share. Hapo ndio ilianza kutrend. Na feel vizuri na si unajua ile yenye mtu umefurahisha at least watu kadhaa, nasikia tu raha ndani yangu. Ũngĩrorera mbica ici kaingĩ nĩwe ũrahũthĩka wĩra ũrĩa tũtarĩirie ateithagĩrĩrio nĩ mũthuri wake ũrĩa nĩwe ũmũhũraga mbica, na thutha ũcio Chepkemboi agacithondeka na itanya rĩa gũkinyia ndũmĩrĩri ya gũcanjamũra andũ. Kifua nguo ka idea kanakuja, nikipika ka idea kana nile tu life tu ya kawaida. Mtu unaona kazi unafanya haifiki watu wengi vile ungependa. Saa zingine mtu unaweza kuwa discourage kidogo. Ako always motivated, but saa zingine unajua ukiwa binadamu kuna siku zenye uko chini. Ona gũtuĩka ndanenda gũtũhithũrĩria thiri yake ũrĩa athondekaga mbica ici, Chepkemboi oigĩte wĩra ũyũ ti wa gũthomera, no nyingĩ akoiga kũrĩ na moritũ ageragĩra. Mini Cheps haiwezi kubaki kukua hivyo, ina grow, ni kitu yenye ita grow, but for now kamera niko nayo si clear, alafu sina lights, so mi hutegemea lights za jua. Oigĩte ndambĩrĩirie kũrĩrĩra wĩra ũyũ wake, no nyingĩ no arũmĩtie mwĩhoko ũndũ mwega nĩ ũkũmuma na thutha na ũrĩa ũkũmũteithia one umithio ũrĩa ũkũmũtiria mũtũrĩre-inĩ hamwe na mũthuri wake. Zomba tu hizo ma company ziko huko nje ziweze kuni reach niweze kuwafanyia ma adverts ya hapo hivyo ndio inaweza nisaidia maybe financially. Kaingĩ andũ nĩ mahũthĩraga nenda cia ũkinyanĩria gũtabania maũndũ matiganĩte, no kũrĩ Chepkemboi nĩoete kanya ga kũhũthĩra rũrenda rwake harĩ gũcanjamũra mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.